Bũrũri wa Kenya ukoretwo ũrĩtwo nĩ indo cia mũigana wa ciringi birioni 2 gũkinyeria na rĩu kũrũmĩrĩra thogora ya indo cia magendo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ tũrĩa nĩme. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kwĩtana na indo cia magendo gũkũ bũrũri-inĩ Flora Mutahi, indo cia mũigana wa ciringi milioni 6 iria itarĩirwo ũtonga wa birioni 8.5 nĩ ikoretwo ithũkangĩtio. Koguo manufacturers marauga 40% of their goods of their market ni oiro ni kiria ni illicit trade, and that is very dangerous. Currently manufacturers contribute 8.3% to the GDP. Ona gũtaria ũguo macira 92 nĩ marĩkĩtie kũrũgamio magoti-inĩ gũgĩkinyeria mweri mũthiru wa Dithemba, na kũrĩa macira 43 marĩkĩtie gũtuithanio, na harĩa harĩ macira macio 36 mamo nĩ monekanĩte marĩ na ũira wa kũigana ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhũthĩka harĩ kũherithia arĩa makuruhanĩtio ciĩko-inĩ icio. Rĩu ithuĩ andũ a counterfeit rĩu nĩ tuongereire our voice there, tukauga rĩu twĩrĩte andũ acio menja mararora videos icio mongerere rĩu counterfeit kana mauge kana indo icio nĩ counterfeit. Ona kũrĩa ũguo macira 7 nĩ mateanĩirio thutha wa kwaga ũira wa kwĩhokeka, ĩndĩ rũhonge rwa kwĩtana na indo cia magendo nĩ rũrĩkĩtie gũcokia macira 5 riko na gũkorwo rũkĩregana na matua ma magoti ma ngathĩ ya thĩ. Cheap products do not mean they have to be counterfeit. Ugienda tondu Kenya nĩ maugaga ithuĩ tũtirahota kuabodeke tũgũre counterfeit. Ti mũhaka no ũgũre brand ũtoĩ. You see, tutengagĩrĩra brands iria tũĩ, but you could also find a brand mũndũ areyaka na nĩ arahota kũheana indo icio cheap. Igũrũ rĩa macio kũringana na rũhonge rwa kwĩtana na indo cia magendo, gĩcunjĩ kĩa 81 harĩ igana kĩa Kenya gĩtikoragwo gĩgĩkũra na indo cia magendo, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ igana gĩkĩonekana kĩna ũkuũ. The appeal to judiciary nĩ cases ici cia counterfeit must take with the seriousness it deserves. Ũngĩigua case ya mũndũ ũguo mũkũiguaga case ya millions ningĩ mũndũ akaheo fine ya 100,000, it doesn't make sense. Kũringana na rũhonge rwa ũthondeki wa indo bũrũri-inĩ KAM, bũrũri ũkoragwo ũkĩũrwo nĩ mũigana wa ciringi birioni 200 o mwaka kumana na thogora ya indo cia magendo.